Good morning, ikereka ringi turathi na mbere na kunyitanira nawe gacokia ngatho ni undu wa gukorwo ugitwenda muno makiria na gukorwo ugiukira gutwirorera na nigetha tuthome hamwe. Ngai wa muoyo akurathime na arothi na mbere na gukugitira na gukuhotanira. Gutiri hindi ukahotwo tondu ndiramuririkania aramwirire ati ni arithiaga na inyue nginya kuria kwi nduma ihana ta ya gikuo ati onane ni mbi cia mwaki itikamwigwatirira ni amu arikoragwo hamwe na inyue. Mutikana make ndukaneire na ndukanemene tondu Ngai ni akwendete muno. Kiria urenda kwambiriria tiga procrastinate utonga waku, tiga procrastinate kuhona gwaku, tiga procrastinate gukena gwaku ati ni ugakena rucio gutinda urakarite kana ukonaga tota kwambiriria undu. Ambiriria mbeca icio wina cio urarega kwambiriria biashara reke ngwire tiwe weheire. Ambiriria ciathira ni agakuhe ingi thi uhingure wira ucio tiwe urehaga customer ni we arehaga customer nawe uraigwo hinyirikeire ri ni undu wa ndwari kana murimu ri ona ithuĩ twanarwara na tukahonio tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Good morning njetago Wangicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Ndirakena ũguo tondu kwina irio haha kuna chakula na umuthi ni muthenya wa kuruga wa WCW na twarikie kuruga nitugukorwo tukinyitanira na Beatrice na nejwe ndimwetereire na nimumisite muno mundu gwetwo Grace Destiny ni acokete tukwarireria atiriri ungimenya atia wendo cio mundu cio mwinake ni arakuhithira white ni akwendete kuri handu muratuonana tondu ni njigua atimia makiuga tuikarite nake miaka igana ni aregire kundwara kwao augaga no tuguthie angaki ungimenya atia huyo mtu anakufichia white. Tugukorwo tukiaririria maundu mau ikereka riu ringi no tha ici twina Chef Pierre. Niaje? Poa sana. Kufiti? Niko fiti. Tumekuja kututisha sasa na makotikoti hivi. Kawaida. We sawa? Ndi sawa nie. Kuva twatigana? Kuma twatigana. No uraruga? No ndiraruga. Kuruga ndigire tiga kuruga onari. Niguo. Ndukigeithanie kamera na mbere ya iharia. Mwirori we mwega mwirori wa Kameme TV. Hamarito makojitagwo Chef Pierre Kenya. Chef Pierre 254. No marito makomone gibande-ini. Ni njuguna wake mamo. Asa ni Peter Karaja Mwaura. Macani mo gibande-ini. Niguo. Chef Pierre niria kururia. Niria kururia. Umuthi turaruga ki? Umuthi tukuruga spaghetti pomodoro. Ai. Ati pomodoro? Yes. No rito. No ni spaghetti. Ni spaghetti. Pomodoro ni ndu. Pomodoro ni tomato sauce. Not tomato sauce iri gora supermarket-ini. Ni yako ya gwithondekera mucii. No riu ega gwitwo spaghetti tomato sauce niki? No riu pomodoro ni French. No riu tugita tukumita ugo pomodoro. No umite ugenda kumika na rito ya githungu spaghetti tomato sauce. Koguo ingenda guthi gutisha hau haitu gicagi njuge ndirenda kuria spaghetti pomodoro. Mahinge hoteli. Haya, tuko turabatara kinaki. Umuthi tutirabatara indo nyingi. Ndenda kindu mundu agithondeka nginya mucii. Niguo. Tuna gitunguru, tuna garlic, nyanya, dania, tuna spaghetti ciaku. Niguo. Tuna tomato paste, sube, maguta, kindu gigwitwo oregano na black pepper. Oregano ni ndu? Oregano ni spice ni weno. Ihana ugo thini. Ihana macani. Ihana macani. Ego ithondeketwo na ndu. Oregano ni herbs. Ni herb, rito reo ni oregano. Okay. Ati turenda shube? Black pepper. Oregano. Spaghetti. Niguo. Tomato paste. Niguo. Tugabatara nyanya. Niguo. Gitunguru. Tomato paste riu na nyanya cirakiukanira ciaki. Kana cio nigetha itike pomodoro. Yeah. Na hena garlic. Niguo. Kana kitunguu saumu. Haya. Na dania. Twende sasa. Kwambia tukoya spaghetti zito. Ici. Ugacitherukia mai-ini mahiũ. Wacitherũkia spaghetti andũ aingĩ makiruga spaghetti ndio taka ona wewe mundu wao o umwe. Ambĩrĩria gũtucambia tuko sawa. Sikanyitana. Sikahana. Nĩ rimwe. Rĩu rĩ spaghetti ũngĩenda citikanyitane ugatherũkia na mai mahiũ piũ maratherũka. Ciatherũka rĩ andũ aingĩ maitaga mai magacitiga ũguo. Spaghetti ũngĩenda itikanyitane ucitherũkie na mai mahiũ. Ucitherũkie na mai. Wambe we utherũkie mai. Wambe utherũkie mai matherũkie biũ. Ucoke ucikie mai-ini mahiũ. Waicikia mai-ini mahiũ ciatherũka waigua wacihutia ũguo waigua nĩ ciahĩa ucirute mai-ini macio mai-ini mahiũ ucigererie ucitĩrĩrie mai mahehu biũ. Abotige ngurie nĩ twacithambia handu spaghetti tutinathambia. Asa tutigũthambia. Koguo nĩ turute kĩratathi-inĩ. Urute kĩratathi-inĩ. Tutherũkie mai tutinangie pieces iria turenda. To nginya utinangie. We tutakio kuria ta China. No utinangie basi okorwo nĩ ũrenda gwĩra na gacikori. No mũthĩ ngũmũbundithia nginya kuria.
Umuthi we haririe gutubuthiria nginya kuria. Koguo utherukie mai, urute spaghetti, uciikire, citheruke. Waigua ni cirahihinyika ni hiu, uige kando, ucirute mai, ucoke ucitiririe mai mahehu. Ucitiririe mai mahehu. Zimeachana moja moja. Zimeachana moja moja. Ndio. Ndurikireirie. Wacitiririe mai mahehu, ni ciatiga kuhia. Tondu gitumia cinyitane, ni gucithia na mbere kuhia. Igatuika ngima. Igatuika ngima. Wacitiririe mai mahehu, waitiririe tumaguta tunini, tumaguta twa kuruga turi to salad. Niguo. Niguo citie kunyitana. Wacitira mai mahehu. Wacitira mai mahehu. Ucoke ucirute. Ucirute. Ucitiririe tumaguta. Reke ndirikanie jeshi. Haya, Chef Pierre ni atwira uria turathi na mbere na kuruga spaghetti na ndirenda unyite haha nigetha ndukanaruge spaghetti ngima tena tondu hatiri bata wa kuruga ngima igiri, ngima ya spaghetti, ngima ya mutu. Koguo spaghetti nigetha itikanyitane wakigwa utherukie mai usemuse maji, watherukie mai matherukari, woe spaghetti usioshe, umesikia usioshe. Wekire mai-ini matheruke. Matheruka wahihinya wigue spaghetti ina mumomonyoko udogo asha. Inapipinyika. Asha, nirahinyika ni hiu, ukorwo ukimiruta mai-ini, ucoke ucuge mai mau, ucoke mwagirie maji baridi. Wamwagiria maji baridi itafanya hiyo spaghetti ndikahie ringi nigetha ndikanyitane. Alafu urute mai baridi, waitiririe salad. Sidio chef? Ndio guo riu spaghetti ciathira for now. But then spaghetti cithondekagwo na ki? Na mutu wa ngano? Na ki kingi? Ndioi. Spaghetti ithondekagwo na mutu wa ngano na mururu wa itumbi. Ala, mururu wa itumbi? Na matwaraga ku yo getagwo atia? Whites. Matoko me gutigo. Niguo tamatea kama. Asa toko kuruga hau thutha guo. Haya, serious? Serious, Okay. Tugathi gwi pomodoro kana tomato sauce, Yorakigwa ina nyanya. Ino niyo itagwo pomodoro? Yes. Spaghetti ni spaghetti. Spaghetti ni spaghetti. Riu cigatuikanio na ndoro. Cikahikanio. Cigatuika spaghetti pomodoro. All right. So pomodoro kana tomato sauce ukuoya gitunguru giaku nikio giki gitunguru gutire mundu takioi ino itagwo ndakuri itagwo red bulb onion. Yes sir. No ugatinagia tupisi tunini watinagia tupisi tunini ugekira pani ini kana gathaburia-ini reke tuhuthire pani ugekira tumaguta twaku tunini mahiuha ugekira gitunguru giaku giatuika kuhana tari pink giambi gucenjia rangi hanini ukoya garlic yaku garlic ukamikirĩtĩra hau iguru wa gitunguru ukarekana ihane golden brown yatu gucenjia golden brown nyanya ciaku nacio icio ni uthambĩtie already ugatinagia tonini ugaciongerera hau ndio ciahia ukoya tomato paste ino ndio ukoya tomato paste ukongerera hau tomato paste yumaga o supermarket iyo yumaga o supermarket ino munaiona tomato paste munaona tomato paste na nigukire nyingi cia kambuni itiganite tomato paste ndio hii inaka tomato sauce tomato sauce asa na tomato sauce ino koi very big ni nyanya thie gitugi uguo niguo wahuthira paste ukongerera paste he sauce yaku ucoke wongerere kindu gigwitwo no wikire mai no ningi tukuruga riko-ini commercial kitchen nguthira kindu gitagwo stock stock either ngutherukitie thubu wa mahindi ucio niguo nguhuthira kuongerera hau ya handu ha kuhuthira mai ko wina gathubu igite fridge-ini karagite guthira niguo ugakahura hau ugakachapilia hapo wachapilia hau ugacoka kuongerera cumbi nginya igua mucamo waku no waiguana uria urenda na kafirifiri kwa mbali soke ukametukania kahano haya ucoke woe tomato spaghetti ciaku uciikie thubu-ini pomodoro sorry pomodoro no amboe no trist umuthi ni waturehera thubu no pomodoro bata tutigaitwo indo njirie haga thubu na umuthi no uthire to waru waru no atigi so ndramea no gituko plates tuge yes uko spaghetti ciaku andu tukanetio already ugacibanga wega thani-ini wacibanga wega thani ukorenda gubanga karaini wenda gubanga gato ukoya sauce yaku ugaitiriria ndugitire ningi hane tari gutubirira tubira thubu-ini tari thamaki ni ucoke no woe kindu gitagwo cheese ugretere hau iguru niguo ucoke woe maybe ta dania kana kindu gigwitwo parsley wikire tonini haya riu ndirenda gukorwo tukiria
na nä twakäigua pomodoro å rä ethondekagwo tä tima no maå ndå ma gå tå tica no nä indo twä nacio ndärenda å tuonie kå rä a må thä nä wä å kå rĩa Umuthi ni ngoria? ndärenda å tuonie å rä a spaghetti irä agwo tondå rä mwe tunakuwa na shida sana tukikura spaghetti tå gä thiä na mbere na kå nyitanä ra na Chef Pierre agä thiä na mbere na gå tå korwo agä tå bundithia kå ruga spaghetti pomodoro na rä u rä na nä å ndå må nini må no tondå no thubu no spaghetti nä ndamu ona okorwo må tinanyita pomodoro spaghetti itherå kio wä kä re maä matherå ke å coke wä kä re spaghetti ciatherå ka ciahä å cirute å cunge maä mau mwagiria baji baridi å kimwagiria baji baridi utoe uweke salad juu nigetha karekanie kamwe kamwe rä u nä kå rä a kå rä a å gwa fork yaku fork fork inyitagwo nä wakimenya fork inyitagwo na guoko kå na turenda kamera witå aturehere kamera witå please tafadhali turehere pomodoro ĩkĩrĩo nigetha tuonie ũrĩa ĩrĩagwo tondũ spaghetti nĩ turehagĩra thĩna mũno kũrĩa ĩno ũkĩrĩa ndwagĩtheca mũndũ oyaga hũma na gĩciko yes ndwagĩtheca ũguo ĩyo nĩ ya kũnyitĩrĩra haha ũguo kũnyitĩrĩra hau ũguo ati tareke nyone kuna ingine hapa si ndio moko maya makwa ma left merĩ ndio hii nashikilia nayo duga tutu nĩ tũrĩagwo by the way nĩ ndania no ũrĩa koguo ndĩigagĩrĩrwo icoke mũndũ ndekĩraga kĩndũ thani-inĩ kĩndũ gĩtangĩrĩo ni geuze hivi kijiko yes nichukue juu hivi na ndambia kuria uge kuria ukoragwo itigwo to ndigukia kembia kuria irio mami itu ni atuguthaga unakula namna hii na ogwo niguo spaghetti riagwo ogwo niguo spaghetti riagwo na ni join ni murona ogwo niguo spaghetti riagwo waigirira giciko waigirira giciko giki kiri orehagirwo tiga kunywa thubu wa pomodoro ni gia kunyita spaghetti itige kugucuka unarete juu na kula ani mwiroreri ngakwira Ngai ni andathimite o ringi nie ngoragwo Chef Pierre Caterers iyo ni kambuni yakwa ya gwika outside catering tuthia mohiki mothoni birthday parties ona mundu ngira kureherwo irio gwake no areherwo niguo ngoragwo Thika au niho office yakwa ikoragwo niguo twina ma chef ari angi uita sari angi koguo mundu angitubatara Chef Pierre any function available kurehe irio ciothe ukwenda niguo na bei ore ni bacirire niguo ofa ni ya Valentine twerekeire kabisa so mundu angira kunyita ketuge agathi hali Instagram data chef_Pierre PIER 254 chef_Pierre 254 yes athi hali Instagram ni Peter Mwaura PTAR Mwaura no here namba ya thimu niguo namba ya thimu iria ungihuthira kuona Chef Pierre Caterers ni 0716 911 040 0716 911 040 twakurehera tuirio twega nginya chonjo chef ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na guka gututisha muno na irio ici ni twacoka no ni uraka wega ni gutukorwo gituonithia maritwo mau manene makoragwo makigwetwo no tuote kuruga tondu pomodoro unapika tu na tomato paste ndio ndio kugeithia mutumia akiuragitheka Laisi mutumia ndari yarake ya bado haya kigoithie potential ngithie mundu gwitwo Lydia Wandia yes no ngithie kairetu kagieta goshiko no ngithie chef mwenzangu etagwo Jamal niguo ngithie maima mucio ndirikanagirwo niyo na ngithie uga potential igana wauga mwe kana igwa ta wa gwetha potential ingi acio theni arata all right Rasbo Mwaura Rasbo Halima ngithie Mathio Mwaura ngithie my sister etagwo Daisy Wairimo niguo na ngithie fan yakwa na bemwe taga Jenny Muthoni aza fan wakwa na bemwe taga ti mundu umwe ni arutwo no na bemwe taga ego tubandika mugwete acha mugwete Rasbo Halima bye takatuona ndai muthenya God bless you thank you ndu wa wira mwega urora thimo ndirikanaga Ngai hindi ciothe na ni ari gutugagiria amen thank you tuma
na Chef Pierre agithii na mbere na guturugithia spaghetti pomodoro na ni moke nyito uria spaghetti rugagwo na uria mundu ariaga na giciko gakiona ni andu ingi marathii na mbere na kunyitanira na ithui tuingire ikereka riu ringi tunyitanira na Grass Destiny na Beatrice na nigetha tumenye atiriri thiini wa wendo wanyu ri nu uraheni uri ungi ni uraheni uri ungi nani amefichia mwingine white na hihi waga gukorwo wi potential kana potential number 2 potential number 55 tugathie haraya ni turacokereria njetaga giciko Kariuki na ni ngwendete muno makiria nguririkanagia ndukaneire na ndukanemene ndukanaguoyohio ni onau utire mundu ukiraga kuhoya register ya kwene okire ni Ngai utukagiria ithuothe na no tugutonga in Jesus name.